Tũkũrĩte tũgĩthikĩrĩria nyĩmbo icio na rona ena hits nyingĩ mũno mũno makĩria, Tha cia Ngai, rwĩmbo rũgwĩtwo Aba, rwĩmbo rũgwĩtwo Kĩheo Kĩnene na nyĩmbo nyingĩ mũno, Baba Honokia Andũ Aku. Na ona thaa ici mũthenya wa ira nĩ ararĩkirie kũrekereria rwĩmbo rũngĩ rwerũ, koguo nĩ athiĩte na mbere na gũtũnengeria na nyĩmbo irathimaga ngoro citũ. Na harĩa mwena wa YouTube itũ ya, I mean, Facebook itũ ya Kameme TV Kenya, no nyende ũrike ho ũtwĩre nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rũrathimaga ngoro yaku. Nĩ njũĩ nĩ nyingĩ na tũtingĩhota gũkorwo tũkĩrĩkia ciothe rĩrĩ arĩ gũkũ, no nĩ tũkũgeria mũno makĩria tũhutie ciothe iria agĩtũinĩire gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Harĩa mwena wa Facebook no ũkĩrike ho. Mũndũ gwĩtwo ngĩona nĩ tarĩ church ya ACK Munyaka Parish araiga, "I love all his songs." John Suzy Boy akiuga, "Ngeithĩria mũndũ gwĩtwo Philip Kimani mũno, nĩ arathimaga ngoro citũ. Wow, legend gospel artist. His songs are a source of inspiration and blessing." Tũgetĩkanĩria ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Joe Mũciri. Onawe nĩ ngatho mũno makĩria. Kĩhara wa Cege, nawe ngagĩkuona wĩ kũrĩa mwena wa Kariobangi. Na mũndũ ũgwĩtwo Suzy Boy nĩ ũraiga, "Ngeithĩria Philip Kimani mũno, he is a blessed man of God." Na nĩ tũgetĩkanĩria nawe ũguo. Koguo harĩa thĩinĩ wa Kameme TV Kenya, rikaho waranĩrie na ithuĩ, tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake kahinda gatakĩrĩ kũraya. Nĩ njũĩ DJ Giant nake agĩbangĩte wega ta wega ũguo na nyĩmbo ciake, na nĩ njũĩ nginya nĩ akĩrĩ na rũrĩa rwerũ rũrarekereirio mũthenya wa ira. Na mũrekeri wakwa Chama iko, nĩ ihinda rĩega ndĩkĩnengerie mũhotani witũ cekeri ciake, nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere ĩmwe kwa ĩmwe, nĩgetha tũnyitane na mũndũ ũgwĩtwo Philip Kimani harĩa thĩinĩ wa *317# na gwĩkĩra between 70 to 1000 Kenyan shillings. Gũcagũra nĩ between box number 1 to box number 5, na ũgakorwo ũgĩgĩthura mbia icio ikĩrĩ hau thĩiniĩ. Na ririkana twĩna ahotani erĩ thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ, koguo nĩ wega tũkeranĩrie na mũhotani witũ wa gatatũ thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ. *317# na between 70 to 1000 Kenyan shillings nĩcio ũrekĩra, na ũgacagũra between box number 1 all the way to box number 5. Mũhotani witũ aretwo Joyfrey Chege. Nĩ wega ndĩkĩaranĩrie nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Joyfrey, good morning. Morning to you. Ũhoro waku? Mwega ma. Wewe uko pande gani ya nchi yetu ya Kenya? Tuko mwena wa Ndeia. Ndeia kũhana atĩa? Ndeia no kaheo karokire wega, no gũtirĩ na ũru. Ndeia ndigwĩciria nĩ kaheho. Angĩkorwo gũkũ twĩna heho ĩrĩa ĩ gũkũ Ndeia, nĩ kĩheho. Ndeia is the mother. Ĩ, kũu Ũngĩũka no ũigue nyinga ingĩ, no ithuĩ nĩ tũkĩmenyerete. Mũmenyerete, nĩkĩo ũramĩta kaheho. Kũu nĩ kwĩhũragĩrwo, right? Nĩkĩ wĩkaga kũu? Eh, gũkũ rĩu ngoragwo ndĩ bundi wa mahiga. Ah. Ĩĩ. Right, harĩa thĩinĩ wa *317 warika ho? Ĩ, ndarika homa. Nĩ ndathiĩ hau ya 317. Wekĩra cigana? Ndekĩra box number 4. Ndacoka ndikĩra 277, 277. Thaa ici tũraria nawe nĩ ndona nĩ ndaheo 50 55,000. Wow, very nice. Ĩĩ ma. Irio icio ti njega na weekend? Nĩ njega biũ. Ĩĩ, ndũkĩrĩ mbere. Kũringana na me gũkũ nĩ marahingire marĩte kũrĩa ĩ. Ĩĩ, ke marĩe, nĩ ihinda rĩao. Na nĩ maracoka nona rĩu ndamba kwĩharĩrĩria. Ĩĩ, mangenete mũno nonsense. Right, gĩtinde wega na ũgĩe na weekend njega. Ĩ, nayo ũkĩgeithie Philip. Nĩ ngũmũgeithia mũno makĩria, nĩ haha nĩ arakũigua. Ah, thank you mũno ma. Right. Okay, ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Chege kuma kũrĩa mwena wa Ndia, tũgĩkĩingĩra gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. DJ Jan, tũramenya nawe weekend ĩno yaku ĩna maũndũ ũbanganĩte namo, nawe nĩ nyende gũtũmenyithie ũikaire atĩa. Wĩtwĩraga rwĩmbo rwa Philip Kimani rũrĩa rũrathimaga ngoro yaku. Nĩ njũĩ DJ no ũremwo nĩ gũthura. Yes. Niĩ ndĩna cigana ũna. Ti rũmwe. Kũrĩra cigana ũna. Nĩ several. Ĩĩ, ciho. Nĩguo. Ĩĩ, na nĩ nyĩmbo cikoragwo cikĩndathima mostly. Nĩ ũkoraga mostly ndĩrakĩhũranga kaingĩ. Ũngĩona mũndũ DJ ũrahũranga nyĩmbo kaingĩ rĩ, ũkamenya nyĩmbo icio nĩ iramũrathima. Koguo nĩ arutaga wĩra mwega. Mũno makĩria. Yes. Nĩguo. Weekend ũhana atĩa? Weekend ĩno niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ, no rũciũ ngagĩkorwo ndĩ harĩa mwena wa Meru, koguo ka private event tu. Koguo andũ a Meru, tũngĩcemania nawe kũu ũguo, wakĩnjoera guoko twaithanie. Na maũndũ magaikara makĩrĩ sawa sawa. Nĩguo. Yes. Right, mũndũ angĩenda kwaranĩria nawe kũrĩa mĩtambo-inĩ ũkinyanĩria na cukuru no marathoma? Andũ no marathoma. Ũngĩkorwo no wende gũthoma ũ DJ, ndĩna thukuru harĩa handũ hetagwo Kahawa West. No ũkorwo ũkĩhũrĩra namba yakwa ya thimũ ĩrĩa njoyaga niĩ nĩ nguoya wahũra, nĩyo 0706 564 594, 0706 564 594. Ũhũrĩre namba ĩyo kana ũni WhatsApp, njĩra ĩrĩa ũkuona nĩyo njega, tũkorwo tũkĩaranĩria nawe, ngorwo ngĩgũtarĩria maũndũ maingĩ marĩa ũkwenda kana marĩa ũbataire gũkorwo ũkĩmenya, na angĩkorwo wĩna mwana hau ũguo akorwo akĩmenya, na akorwo nĩ ũrenda gũthoma pia ũkorwo ũkĩmenya nĩkĩ na kĩ ũrabatarĩkana nĩgetha ũkorwo ũkĩrĩ DJ gũkinyanĩru. Nĩguo. Yes. Kabisa, thank you mũno. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo DJ Giant, na ndagĩthiĩte tondũ tũgũgĩthakĩrwo nyĩmbo nĩ waca arĩ o gũkũ, no tuguo ndagĩkwĩra nĩ tũrathimĩtwo mũno makĩria, na nĩ gĩtĩo kĩnene mũno makĩria gũkorwo twĩna mũndũ ũgwĩtwo Philip Kimani thĩinĩ wa studio citũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na akinyire tene mũno makĩria eharĩirie, na nĩ twakĩarangira tanakĩingĩra hau, no nĩ wega nduĩke na kaũndũ akwambe ambe atũgeithie tondũ njũgetereirwo mũno. Good morning, Philip. Yes. Ĩĩ, ndirĩ na ũru. Ndakena nĩ gũka gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ thengiũ mũno nĩ gũkĩnyita ũgeni nĩgetha tũkĩnyitanĩre na erori a gũkũ. Yes. Ambo magi tondũ magwetereire mũno makĩria macambiki a Kenya na nja wa itoka cia Kenya. Mũrĩega mũno, nĩ ndamũgeithia na nĩ ndakena ona inyuĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo mũtunĩte in nĩgetha tũnyitanĩre ndagĩka iria tũgũkorwo twĩ na inyuĩ haha, na Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Yes. Ũkoretwo hana atĩa? Niĩ ngoretwo ndĩ mwega. Menyereirwo nĩ baba, no ndĩragĩtungata na no ndĩrakĩrora family. Yes. Ũtungata ũragũtwarithia atĩa? Nĩ mwega. Nĩ ũndũ wa neema rĩ, nĩ ũkoretwo The wĩ mwega. grace. Yes. Ĩĩ. Na nĩ ũgũtũhe thiria, looking, yeah, staying, staying young. Do I look young? Yeah, tondũ ũngĩrora video cia hau kabere rĩ, kĩndũ gĩcenjetie no kahihi kidogo. Ngwĩciria nĩ gũthiĩ ngĩigaga mĩrigo thĩ. Ũkamĩrekia. Kwaga gũkua maũndũ maingĩ. Ĩni. Philip, thaa ici, do you have a record? Ona wĩna nyĩmbo cigana? Right, iria ciothe tũrekere, tiga iria rĩu ũrekondete, iria ũrekereirie kũrĩ andũ. Well, ndingĩhota kũmenya nĩ cigana, but ngũririkana ta ndĩna album kĩndũ 12, citaiganainie the number of songs in each. Koguo ndingĩhota kũmenya namba nĩ cigana. Nĩ nyingĩ. Na rĩu nĩ ndĩrakĩrekorekeria that single ĩyo ya ndĩrarutire hwaĩ. Yeah. Koguo all along ũkoretwo ũgĩkĩrekereria ci albums. Ya mbere ĩyo tũkoretwo tũkĩruta albums, but now maũndũ rĩu nĩ maracenjia. Rĩu no ũharĩrie rwĩmbo rũmwe, ũga take time njega, ũkarũruta rwĩ rwega rwĩ rwikia. Nĩguo, ngwĩciria rwĩmbo rũrĩa hihi niĩ ndakana rwakũmenyekire naruo rwarĩ Aba, nĩguo? Yeah. No hau gabere nĩ harĩ na ingĩ itamenyekire. Nĩwe mũndũ nĩ gathabarĩ ciamenyekete, no impact ya Aba ngwĩciria nĩ Yarĩ yagĩkĩrire nene. To mbere ĩyo nĩndainĩte Gethsemane, Baba honokia nake airĩtu, Jesu Kristo nĩwe namba ĩmwe, Christmas, ciothe nĩ cia mbere ya Aba. Yeah. No Aba Actually, rĩu ona nĩguo nĩ ngũtoria, no rwa mbere ya Aba nĩ kũrũcokera tũrarũcokerire. Oh, okay, rwarĩ rwa hau kabere. Rwarĩ rwa mbere, yes. Ũkĩrĩcokera. Yeah. Ah, no rĩu Aba nĩruo rwa rwakũrutire. Nĩruo rwa nĩ rwarĩ na impact nene, rũgĩkĩendwo mũno. Kaingĩ rwĩmbo rũrĩa andũ mamba kwenda rwaku meciragia nĩruo rwa Nĩruo mbere. rwa Na waga nĩruo rwa kũruta mbere. rũngĩ, waruta ingĩ na itimenyeke, mageciria ndũrĩ waruta rũngĩ. Ĩĩ. No ta rĩu icio wagweta rĩ, icio nĩ nyĩmbo rĩu wagweta ndengana, nĩ ndĩrũĩ. Oh. Rĩu No ndwatindanĩire nacio. Ngwĩciria rĩu ũngĩrũina rĩ, nĩ kidogo nĩ rũgũka, no ngwĩciria Aba nĩruo rĩu rũkire. Yeah, sure. Na rĩu twarie ũhoro wa oh, the first song wa release, which year was it? January 1992. January 1992. So it's been 30 something Yeah, 30 something years. years. Yeah. Wow, 3 decades of singing. Now you're still fresh. Rĩu hau no rĩu no ũnjĩrire. Yes, tondũ niĩ rĩ, niĩ niĩ rĩu ndĩ haha na nĩ hunguraga kwanja kũrĩa TikTok. People are singing and you have a very huge fan base kũrĩa. I don't know kana nĩ ũĩ kũrĩa mwena wa TikTok. Ah, nĩ ngoragwo kuo Nĩ rĩu. ũcũthagĩrĩria. Ĩĩ. Nĩ ũcũthagĩrĩria. So nĩ nyĩmbo ciaku no ndĩciĩtire timeless music, kana ingĩigua rwĩmbo ta rũrĩa warekondete hĩndĩ ĩyo, thaa ici message kana ndũmĩrĩri ĩyo no ĩrahunjĩria. What's the secret? Na ona hĩndĩ ĩyo production ndigwĩciria nĩ yarĩ ũrĩa hana thaa ici. Na ngwĩciria nĩ twarĩ ona production njega tondũ nĩ gwakĩrĩ na studio ciakĩrĩ o kuo cia hinya. No kĩndũ kĩrĩa ndĩrona tũtete rĩ, nĩ ũhoro wa mwĩharĩrĩrie. Ũrona mũndũ arenda aingĩre studio ũmũthĩ, rũciũ ageke video, the next day athiĩ thoko. Rwĩmbo rwega nĩ rwendaga time. Akorwo nĩ kũhũrwo rũrahũrwo live, no nginya mũgĩe na time njega ya kũ prepare, mwĩke practice, akorwo nĩ vocals mũthondeke wega mũno. Ona kwahoteka ũcarie andũ a gũka gũthikĩrĩria. Oh, ĩrĩa twĩta yes. Makũhe mawoni mao. Ũtanarekereria rĩu kũrĩa nja. Ĩĩ, ũtanarekereria. Ona rĩngĩ mũrĩ recording-inĩ. Okay. Yeah. Okay, hena risks tondũ wakĩhota gũkĩrehe mũndũ ũgĩcoka ũigue nĩ rwagũthagũthĩrwo na hau ĩ, but nĩ wega ũkorwo wĩna timu ĩrĩa ũraruta wĩra nayo, ĩkorwo nĩ ũramĩmenya wega na nĩgetha mũhote gũ take time. Mũharĩrĩrie rwĩmbo rwaku. Rwĩmbo rwendaga kuma ũmwandĩkĩre rĩ, flow ya message ĩkorwo ĩ njega. Akorwo ũraina rwĩmbo rwa gĩkanitha rĩ, you know the message of the cross, kana theme ĩrĩa ĩngĩ ũngĩkorwo ũpikĩte. Mĩ analyze ĩkorwo na introduction, the development of the body na conclusion. Wow. No nginya mũndũ akorwo na kĩndũ, yeah, kĩndũ take home. Yes. Nĩ wega ũkorwo mũndũ arĩkia kũigua rwĩmbo rũu rĩ, egũtigwo na kĩ? No nginya ũkorwo na maũndũ macio mothe. Yeah, ũkĩanjĩrĩria. Then rwĩmbo rũkĩagĩraga nĩ ũndũ wa the music, the arrangement, the instruments, the vocals, maũndũ macio mothe no nginya makorwo me thĩinĩ wa rwĩmbo. Warĩkia kũ achieve mau, nĩ hinya mũno rwĩmbo rwaku rũtuĩke nĩ rũkwehera meciria-inĩ ma andũ na ihenya. Wow. Koguo to kũrekondi gwika. Aca. Aca. Na nĩ tũkwaria kana aspect ĩyo hihi nĩ ĩra miss mahinda maya tũkĩrĩ na role ya mentorship hakinya nĩ gũkorwo tondũ nĩũĩ gũtuĩkaga mũndũ akinya handũ no nginya akĩambate na andũ arĩa angĩ. No nĩ njũĩ nĩ tũkoragwo na kahinda ũtũinĩre tondũ nĩkĩo gĩũkire DJ Giant, ndiũĩ kana ũkĩrĩ tayari. Nĩ njũĩ nyĩmbo cia Philip nĩ nyingĩ mũno makĩria ona ndigũkwĩra, koguo we nĩwe ũgũtũtwarithia na mũtaratara. Tũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Philip Kĩmani na ndakwĩra ũthiĩ harĩa thĩinĩ wa Kameme TV page itũ ũkorwo ũgĩtwĩra nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rũrathimaga ngoro yaku. Nĩ nyingĩ mũno, but DJ Giant, twende kabisa.